tũracokia ngatho o rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Kameme TV nĩ mũthigi wa rũrĩrĩ ngwĩraga wĩ wa bata mũno makĩria na ndũkaneire ndũkanemene na ũngĩkorwo nĩ kũrĩ andũ maratũma wĩire mebutĩre agĩkorwo kũrĩ mũndũ ũrona ndwagĩrĩire mwebutĩre agĩkorwo kũrĩ mũndũ ũragũcokacokia na thĩ mwebutĩre ndwagĩrĩire gũkorwo wĩ nake kũrĩ andũ mathiaga ũgagĩkora mũndũ mwĩ nake nĩ mũrata waku kana hihi nĩ wanyu no arenda gũgũcokia thĩ gũkuonia ũrĩa ũtagĩrĩire gũkuonia ũrĩa wĩ wa ũtarĩ wa bata gũkuonia ũrĩa wĩkaga maũndũ matagĩrĩire gũkuonia ũrĩa ũtarĩ kĩene andũ acio wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmeherera no menye wombirwo wĩ a masterpiece ndio ingiuga atĩa na gĩkũyũ wĩ a masterpiece Ngai agĩkũmba nĩ amenyete maũndũ marĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩhingia gũkũ bũrũri-inĩ koguo ti mũndũ kana kĩndũ kĩngĩtũma wage kũhingia no ũrĩa kĩrĩa kĩngĩtũma wage kũhingia nĩ kũigua gũthikĩrĩria mĩgambo ya andũ kũmathikĩrĩria na gwĩtĩkia maũndũ mau thiaga na mbere na ũgakinyũkia kinya nĩ amu wĩ mũndũ wa bata na maũndũ marĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩhingia bũrũri ũyũ witũ nĩ manene mũno na makĩria tondũ twerirwo atũtigĩra hinya gũkĩra nginya ũrĩa arĩ naguo haleluya rĩu tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũrung'a igĩrĩ thĩinĩ wa kũrung'a igĩrĩ ũmũthĩ twĩna Faith Mwaura mũrĩ wa bata na ndũkanairwo nĩ mũndũ na ndũkaneire mũndũ ũtarakwenda wacana naye Faith Mwaura nĩwe mũgeni witũ wa ũmũthĩ Faith Mwaura nĩ mũirĩtu wagegirie andũ thĩinĩ wa nenda-inĩ cia ũtambũrũkia wa mohoro nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩetha mwanake wagũrũkĩte kana mwanake wathiĩte kũrogota maratathi mwanake warĩ na magigi mwanake ũtangĩahutirie nĩnjũĩ na nĩma onawe wanacemania na mũgũrũki ũkamwĩbutĩra in fact andũ mamonaga magacenjia barabara tondũ ndũngĩenda gũkorwo ũgĩcemania nao aingĩ nĩ ũndũ wa gĩko angĩ nĩ ũndũ wa mwĩtĩo angĩ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra no mũirĩtu ũyũ wĩtagwo Faith Mwaura athire agĩetha mwanake mathomaga nake warĩ mũrata wake akĩmwetha akĩmwarĩria na ũkuona mbica imwe ũgũkorwo ũkĩona hau ciĩna magigi na mũndũ nĩ aretigĩra no nĩ agĩthire nĩ ũndũ wa ngoro njega no itanamba gũkũhe rũgano rũigire Kenya mbe ndĩmũgeithie kairĩtu ũhoro waku ti mũru umire mwena ũrĩkũ Kabete lwa Kabete wĩ wa Kabete wĩ wa Kabete ndi wa Kabete gũciarwo na kũrererwo kuo kaya Kabete andũ marĩega ũguo na nĩguo magĩcambagio rĩmwe kumbe no makorwo na ngoro njega ũguo akwĩra kũhana atĩa kwanyu ti kũru no riũa kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩkĩo wako ũguo kũu kwĩna riũa na nĩ twagĩcokia ngatho mũno wanja Faith nĩ ũndũ wa gũka nĩ wagegirie andũ mũno nĩ ũndũ wa gĩko gĩaku gĩatha ĩtagwo na gĩthũngũ the act of mercy tũthomaga thĩinĩ wa kanitha wa Gatoreki na nĩ maũndũ marĩa mahutagia Ngai ngoro na maũndũ na njĩra nene mũno no mbere nda ndũkĩambe ũgeithie andũ kamera namba ĩmwe nĩgetha twambĩrĩrie ndamũgeithia mũgeithĩke nĩguo mũndũ nĩ kĩ wanja nawe mũndũ ugaga atĩrĩ mũndũ arora kamera akauga atĩ nĩ ndageithia ndakwĩgeithia mwĩrori wa Kameme TV nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ njĩtagwo Faith wanja kuma mere mageithie kamera na mbemwe kenda mũgeithia mũno njĩtagwo Wanja Mwaura kuma Kabete mwĩrori wa Kameme nĩguo ndamũgeithia kũu nĩkuo ciarĩirwo nĩkuo njiarĩirwo ni ukwenda gũtuĩka mwana siasa nĩ ndĩrona we ndingũgũthomithia no mbere ndaya reke twambe no mwĩroreri no nyenje twambe tũkorwo tũkĩrora mbica mamwe nĩgetha ũmenye Faith Mwaura no nyende tũkorwo tũkĩona mbica cia maũndũ marĩa ekire mena mwanake ũcio nĩgetha tũkĩambĩrĩria hau rĩ ũkorwo ũkĩmenya harĩa tũrathiĩ na nĩgetha tũmenye mamenyanĩria atĩa nĩkĩ gĩatũmire kĩoguo makinyĩte ha na hihi kĩroto kĩa mwanake ũcio nĩ kĩrĩkũ reke twambe tuone mbica icio
nĩ maũndũ magegania na maũndũ matangĩhota gũtarĩrĩka nĩ ũcio wona nĩ Faith Mwaura mena Patrick Hinga nĩ mwanake ũrĩa akorirwo akĩhonokia na tondũ tũkĩrĩ na Faith haha nĩ egũtũhe rũgano rũu ruothe na nĩ egũtwĩra nĩ atĩa gwathire na mbere muoya-inĩ na Patrick Hinga atĩa Patrick twathomaga nake primary school and arĩ mwana mũgĩ but arĩ mũkiri. Hĩndĩ ĩyo mwathomagĩra cukuru ũrĩkũ? Yetagwo Ndũrarua primary. So gũkũ Gĩkũyũ? Kabete. Handũ hetagwo King'ero. Na nĩ twathomagire nake tondũ twanjĩrĩirie class 1 hamwe nginya class 8. So arĩ mwana mũgĩ basically ona gũtirĩ handũ acokerire. So after class 8 nĩ mũndũ agĩthiaga njĩra ciake. All I know rĩrĩa andũ makĩgira marũa ma kũrĩa mũndũ etwo nĩ ndaiguire nĩ etwo a provincial school but ndiamenyire kũrĩa athire later. So na tũgĩgĩtigana ũguo. So ningĩ assume everything is okay. Nĩgetha tũgĩthiĩ na haha kwanyu na kwao kwarĩ no tiganu ũiganĩte nĩ woĩ kwao nĩ woĩ yarĩ ta kĩndũ let's say a kilometer nĩ handũ ũngĩ walk tondũ hĩndĩ ĩyo no menya andũ magĩthomaga agĩcagi kĩmwe in one school. So hatiarĩ hanene mũno na haitũ. Koguo nĩ mwacemanagia gĩthiĩ nduka gĩtũguo? Nĩ twacemanagia quite often. No rĩu twakĩrĩkia cukuru mũndũ agagĩthiĩ njĩra ciake. Niĩ ngĩthiĩ a different secondary school nake agĩthiĩ. Then from there nĩ andũ magĩthiĩ maica rĩu manjagia hau ũgathiĩ a different college ũkaima gĩcagi kĩanyu. So ndiahotire kũmenya wega kũrĩa athire after primary. So nĩguo ndacokire rĩu gũcemania nake na kĩndũ ta mĩaka 13 hĩndĩ ĩyo mũtanacemania nake nĩ woragĩrĩria kũrĩa rĩ tondũ hihi kwanyu ithe tigĩcagi ti gwaka mwakĩte wathiĩ mũciĩ nĩ woragĩrĩria kũrĩa rĩ kana nĩ wamenyaga kũrĩa rĩ? Well ndioragĩrĩria tondũ one thing tũtiakĩrĩ that close cukuru no ũrĩa twakorwo twĩ classmates. So ndiahotaga kũrĩrĩria tondũ ndiarĩ na na particular interest na mũndũ kũrĩa athire. So no nĩ twagĩcemanagia na andũ ũguo waririkana mũndũ ũkorĩrĩria but ndingĩkũhenia atĩ kwĩ hĩndĩ ndakiririe ũguo ngĩciria kũrĩa Patrick athire ndiorĩrĩirie na ndiamwethire tondũ one arĩ mũkiri kĩrathi akoragwo very reserved. So ndiarĩ na that keen interest ya kũmenya. Nĩ mwathakaga nake mwĩ ciana? Mĩthako ĩrĩa ya cukuru tondũ arĩ mũhũri mũbira. In fact arĩ njorua na mũbira we. So nĩ twagĩthakaga cukuru o kawaida ũrĩa ciana cigĩthakaga but ndingiuga nĩ maũndũ marĩkũ ũririkanaga make? Maũndũ marĩa ndirikanaga make nĩ no mũbira. In fact andũ nĩ mamwendete mũno mamwĩtaga Pele tondũ arĩ mũthaki na nĩ ateithagĩrĩria cukuru mũno in sports. Nĩ okĩragia ama school. So ũguo noguo ndirikanaga wake. In class ndarĩ that active nĩ andũ arĩa makoragwo nĩ ogĩ no nĩ akiri. So ndũngiuga atĩ nĩ akoragwo akĩrehe tũmaũndũ kĩrathi. No he was just quiet. Arĩ mũkiri. Arabu wacokire kũmenya ũhoro wa Keri? Thutha waguo rĩ twarĩkia niĩ ngĩkĩrĩkia high school na ngĩthiĩ college ngĩka nursing na ngiuma na nja outside the country ngĩcoka. So mwaka ũyũ rĩ kĩndũ September rĩ one of our classmates rĩ nĩ ahũrirwo kabica nake hana ũguo hanaga na ngĩga post Facebook ndandĩkire anything ngĩrora mbica ĩyo ngĩigua tha ngĩrigwo atĩrĩrĩ nao ũyũ nĩ Hinga no ũcio ũngĩ agĩtagwo Mũrĩithi no Mũrĩithi egwĩka ũguo nĩ ũndũ wake mbica ĩyo ũrĩa yahanaga na ngĩigua tha nyingĩ mũno nĩguo ndahũrĩire Mũrĩithi ngĩmũria Mũrĩithi ũcio nĩ Hinga ndona kana nĩkĩ akĩnjĩra nĩwe ngĩmũria akoragwo kũ akĩnjĩra akoragwo Wangigĩ that is Wangigĩ market thoko-inĩ. Ũhoro ũcio ũkĩngia
for some time. Na Wangige na Kĩng'ero nĩ tondũ Wangige na Kĩng'ero rĩ, kuma Kĩng'ero nginya Wangige rĩ, it's about 2 kilometers. one and a half to 2 kilometers. So na nikuo ikaraga. Na the reason aikaraga hau rĩ tondũ andũ nĩ mamũĩ. Koguo ona ndathire akĩgũrũka na akĩambia kũrogota maratathi ndathire kũraihu na mũciĩ. Tondũ ndathire kũraihu na mũciĩ. Ũrĩa kire rĩ nĩ ngirire secondary school akĩingĩra Uthiru High. Back then it was a provincial school. No yarĩ mixed. Boys makoragwo me day scholars, girls nĩ makoragwo me boarders. So higa tũwe areretwo nĩ cũwe. Na rĩu in the process ya gũkorwo secondary school, I think form 2 niho cũcũ wao akuĩrĩire. So ndarĩ na mũndũ wa kũmũrĩhĩra school fees later. Nyina aciari ake matirĩ ho? As I've told you tũwe higa akĩrerwo nĩ cũwe. So ũhoro wa aciari ndingĩaria mũno tondũ ndiũĩ. So all along tũwe higa no wa cũwe. Nĩ wa cũcũ wao. So rĩrĩa cũcũ wao akuire rĩ, hau niho higa adropeire cukuru. Akĩgeria rĩu maisha ma kũgeria kũhaso Wangige market. Akageria kwendia mali. You know, eventually I think nĩ ũndũ wa frustration na depression, you know, nĩ atiga cukuru ndarĩ na ha gũikara. So akĩanjia rĩu, you know, kũgucagia bangi, kũgucagia ngamu, you know, any drug akora nĩcio anjirie kũnyua. That is in 2004. So nĩ ndagethire higa ndakĩona. Ndona mbica. I took some time ngĩmwetha. Rimwe ngamũkora hai tũkaremwo nĩ kwaria. Rimwe ngamũkora mwega. Ũnjĩrie atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa waumire ũkiuga wathiĩ gwetha hinga, waumire mũciĩ ũgĩthiĩ ndĩrenda ũhe rũgano rũu, ũkiuma mũciĩ ũgĩkinya market. Wangige market ti nene na ũngĩenda mũndũ no ũmuone. Na nĩ ndatekire initiative ya kwandĩka Wangige market, he group ĩtagwo Wangige market. Ngĩmoria atĩrĩrĩ, ingĩenda kuona hinga rĩ, tondũ andũ nĩ mamwe ingĩmũruta kũ. So rĩu nĩguo andũ manjirie comment. Ũngĩenda tũmathaa twa thaa kenda no mũkore hana, you know, ũngĩaka njĩra 11, ũngĩaka njĩra nĩ njũĩ harĩa ngomaga. So nĩ njũĩ harĩa komaga. So nĩ ndoire that initiative, ngĩmenya ngwambia kũmwetha harĩa arĩaga. Na harĩa arĩaga rĩ athia between thaa kenda na thaa 10. So nĩ ndathire ngĩkora atumia arĩa mendagia hau ngĩmoria kana hinga nĩ ũkĩte, makĩnjĩra ndakinyĩte no gĩthaa gĩake kĩ hakuhĩ. So ngĩikara hau ngĩmweterera. Na funny enough, oka anyona rĩ nĩ amenyire, you know, akĩnjĩra wanja tũire kũ, ũrĩire kũ. So ngĩona haya tikũgũrũka, you know, tikũgũrũka. Ngĩmara niĩ ndoraga kuoĩ na ndirĩ na ũru, nĩwe ndoka gũcerera. Akĩnjĩra that is good. Niĩ ndete kwaria gĩthũngũ mũno. So tũgĩikara thĩ ngĩmwĩra kĩreke ngũgũrĩre irio. Akĩnjĩra na ndĩ mũhũtu. So tũkĩrĩa, nyendete kũrĩa ngũrwe na ngima na spinach. So tũkĩrĩa. That time ndarĩ high. So nĩ tũhotaga kwaria ona gũtuĩka nĩ oraga nja ya ũhoro. So ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngũgũtigĩra namba yakwa. Ena thimũ? Ndarĩ thimũ. Wanda kũhũrĩra rĩ ũka mũtumia, ndarie na mũtumia ũcio hau arĩaga. Ngĩmwĩra enda kũhũrĩra rĩ mũkamũhe thimũ. Mwamũhe rĩ nĩ ngũka. Angĩkorwo nĩ arĩa rĩ nĩ ngũrĩha kĩrĩa arĩa. Na angĩkorwo nĩ airtime yanyu ahũthĩra rĩ nĩ ngũcokia. So nĩ twathire ũguo for some time. Kĩndũ ta wiki cigana ũna akahũrĩra rĩngĩ once a week akanjĩra ndinona kĩndũ. He kĩndũ ingĩrĩa. Ngamenya ndamũhe mbia egũthiĩ kũgũra ndawa. So ndamwĩraga ũrĩa hau nĩ ngũka kũrĩha. Nĩguo. Kana ũnjeterere nĩ ndĩroka. So tũgĩthiĩ ũguo ngĩona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ti kũmũteithia ndĩramũteithia. Tondũ ndĩramũhe irio rita rĩmwe wiki. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, Faith, hĩndĩ ĩyo mũcemanio wa mbere rĩ, ũkiuma ũkĩinũka mwarĩkanie rĩ, nĩkĩ akwĩrire gĩkũhutia mũno na nĩkĩ nĩ atĩ ũngĩririkana akwĩrire wainũka nĩ atĩa weciragia? Nĩ ndamũririe nĩkĩ gwathire na mbere nĩguo kinyi haha.
akĩnjĩra nĩ amenya cũcũ nĩ agĩkuire na agĩkua harĩa twakĩrĩ harĩ the compound iria andũ metaga shauri yako hagĩkĩoywo nĩ mũndũ ũngĩ so ndarĩ na ha gũthiĩ ngĩona nĩ ndaiguire ũru tondũ ũhoro ũcio nĩ wahutirie tondũ ndathire street-inĩ nĩ kwenda athire nĩ thĩna ũrĩa wamũkorire na ndainũka nĩ ndeciririe ngĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ atĩa ũngĩngĩka wa kũgeria kũmũteithia tondũ ndarĩ in this situation nĩ ũndũ wa kwenda gwake nĩ circumstances ciatũma aingĩre so ngĩgeria gwĩciria ũrĩa ingĩka mũthenya ũmwe akĩhũrĩra thimũ ahũrĩra arĩa akĩnjĩra ndĩ mũhũtu hau nĩho ndoririe Ngai nĩ atĩa ingĩka nĩguo mwana ũyũ ateithĩke tondũ arĩ mwana mwega tũkĩmũmenya a very active boy so nĩguo ndoire thimũ ngĩmenya the only thing ingĩhota rĩu nĩ nyandĩke ga story kau social media-inĩ na rĩ nĩguona mũndũ wa wendi mwega either amuoe amũtware rehab kana ngĩone mbia tũkĩmũtware rehab so ngiuma nyũmba rĩ ndarĩ na meciria ma gũthi hũrwo mbica nake ndĩci present gwĩ social media o gũteithia ũrĩa ngateithĩka naguo so nĩguo ndathire but itanamũ present with social media ndamũragirie ciũria ngĩmũria angĩenda gũikara atĩa akĩnjĩra no ende kuona ha gũikara na no ende gũthoma so ngĩmũria na rĩu rĩ ingĩgũcarĩria ũteithio rĩ no wende gũthiĩ rehab akĩnjĩra ĩyo na no tũthiĩ thaa ici he was that willing ngĩkĩmwĩra nĩ sawa ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ tondũ my friend ndenda tũhũrwo tũbica tũiganona he was very cooperative ndarĩ akorwo aggressive on hanini so tukĩhũrwo mbica ndainũka nĩ ndacirorire ngĩrigwo ngwanjia gũciĩkĩra social media-inĩ na nĩ karũgano karĩkũ ngũheana but nĩ ndekĩrire na ndaciĩkĩra rĩ ngĩpost in different groups ngĩkĩheanaga story gake na response rĩ yarĩ maita merĩ waheanaga story ka mũndũ ũnyuaga ndawa rĩ ti andũ aingĩ magatĩkaga in a positive way tondũ moragia atĩrĩrĩ nĩ thĩna wa kwĩigĩrĩra ũrenda tũteithie mũndũ wĩna thĩna wa kwĩigĩrĩra nĩkĩ na ĩkorwo nĩ mũndũ wa rĩngĩ cancer watwĩra tũteithie so response yarĩ at some point positive na negative no ndekĩrire hinya so ngĩũria andũ mangĩenda tũmũteithie atĩa nĩguo manjĩrire hingũra paybill tũcange athiĩ rehab so nĩ ndakĩhingũrire paybill ngĩkĩheana paybill andũ makĩanjia gũtũma mbia kahora na reason andũ kwa rĩngĩ gũtũma mbia rĩ tondũ no maramuona o agĩthiũrũrũka wagi na nĩ mbia ndĩracangithia nakona we nĩ kũiyũragia mbeca so rĩrĩa ndonire that is after 3 weeks ndagire gũcangithia mbia ta wiki 3 cia kũmingĩria rehab ngĩona rĩu rĩ haha ndirateithĩka andũ mendaga kuona gĩko kĩrĩa wĩkĩte nĩguo ma respond so nĩ ndamũkorire ngĩmũcaria rĩngĩ ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ twĩna tũbeca tũnini hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ tũfomete WhatsApp group ya andũ arĩa twathomaga nao arĩa ndagĩrire gũkinyĩra na arĩa mendaga gũkĩingĩra tũgĩform WhatsApp group nĩ twakĩdiscussaga ũrĩa tũkũgeria kũraise mbia na kũrĩa tũkũmũtwara rehab na aima rehab egũthiĩ kũ so rĩrĩa twaciakinyire ngiri 40 ngĩciria no tũmwethe tũmũtware rehab hĩndĩ ĩyo nĩ ndekĩte research ya rehab so tũkĩmwetha tũkĩmuona twamuona rĩ that day he was very high nĩ acinyuĩte biũ so tũgĩthiĩ rehab ĩmwe Kiambu so twakinya rehab rĩ he kĩndũ mekaga assessment kũmũrora kana nĩ fit gũikara rehab ĩyo according to ũrĩa ahana rĩrĩa mamũrorire makĩnjĩra rĩu ũyũ rĩ ũyũ ndangĩikara rehab ekwenda gũthiĩ kĩndũ gĩtagwo detox
niguo a fight na ndawa icio nĩ nyingĩ mũno na withdraw symptoms, you know. Makijana rĩu rĩ detox center ĩrĩa ũngĩthiĩ rĩ nĩ Mathare kana Gate A Avenue Hospital kana Chiromo Lane. Tũgĩkĩra magũrũ ningĩ tũgĩthiĩ Mathare. Hĩndĩ ĩno rĩ arĩ ona nguo ici hĩndĩ ĩyo arĩ na nguo icio hana ũguo hanaga. Tũgĩthiĩ Mathare. Twathiĩ Mathare rĩ twĩkora nurses kũu nĩ magombire ona rehab ndĩrutaga wĩra. You know, rĩu rĩ tũkĩrigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ no tũkũmũrekereria rĩngĩ acoke street-inĩ tũmwĩre umathiĩ tondũ tũtikĩrĩ na mbeca na ndũrĩ ha kũmũiga na ndirĩ ha kũmũiga. Tũkĩrana tũkĩrana tondũ twĩna ngiri 40 rĩ na twaigua Chiromo maratũtia deposit ya 50,000. Tũgũthiĩ Chiromo twĩyarĩrĩrie hau hangĩrĩ Ngai nĩgũka. So tũgĩthiĩ Chiromo. No tũtanathiĩ Chiromo rĩ no mũhaka you be admitted by a doctor, a psychiatric doctor. Nĩguo tũranirie atĩ kwĩ mũndũ ũyũ a psychiatrist. Mũirĩtu ũmwe rĩ agĩtwĩra nĩoĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Owiti, a psychiatrist. Tũgĩthiĩ tũkĩona Dr. Owiti agĩtwĩra no nĩngũkĩmũ-admit Chiromo. So agĩtũria atĩrĩrĩ mwĩna mabiũ nĩmũkũhota gũkua mũrigo ũyũ tondũ Chiromo rĩ arĩhũthagĩra let's say about 12,000 a day na ahota gũikara between 8 to 10 days. Rĩu ndanaga twĩna 40 na 8 to 10 days we need ngiri igana rĩa 50. Na andũ matiracanga, you know, ũrona mũndũ akũhe 10 magana merĩ. So tũkĩĩkĩra hinya tũkiuga twamũrekereria tũtikamuona rĩngĩ. So tũgĩthiĩ Chiromo tũtiaririe mũno tũkĩmera twĩna deposit ya 40 icio nĩcio twĩnacio magĩtwĩra you top up after 3 days. Agĩkĩingĩra aingĩra mawangeci ndiararire toro hĩndĩ ĩyo nĩ kũrigwo atĩrĩ nĩtwamũingĩria ici ingĩ ona tiga ici 150 ici 10 rĩ na tuongerere thutha thikũ ithatũ rĩ cikuma kũ. So ngĩkĩkĩra hinya the following day ngĩgĩthiĩ ngĩmuona. After 3 days rĩ nĩguo ndaigire reke hũrwo mbica ingĩ ndĩmonie nĩaraingĩrire thibitarĩ rĩu nĩtũrenda mbeca. So thikũ ya gatatũ ndamũkora rĩ ndetĩkagia nĩwe tondũ nĩenjetwo nĩarĩ na nguo ingĩ tondũ we took initiative ya kũmwethera nguo. So nguo iria twamũreheire nĩ njega. So rĩrĩa ndapostire mbica icio social media rĩ andũ makĩgĩa ningĩ na nganja nake makiuga nĩ mũndũ ũngĩ ningĩ ndapost tiwe, you know, nĩ mũndũ wathiĩ kana nĩ mũndũ ũrahakĩte kĩrĩa ningĩ nĩ angĩ makaigaga rĩu rĩ aya nĩ maragire gũtũkona mũndũ ndangĩcenjia in 3 days akorwo hana ũguo. So anyway it was a challenge andũ magĩkĩnja gũ comment my comment hĩndĩ nĩguo that story ĩgĩthiĩ viral. So rĩu andũ ningĩ makĩnja gũcanga mbeca makĩona I think no mũndũ no ateithĩke. So nĩ mbeca nĩciagĩcangirwo na tũkĩigua rĩu nĩ twahorera hakiri tũkĩona there 150 rĩu twĩ nacio. So agĩikara Chiromo aikarire 10 days. Rĩu challenge yarĩ budget ĩrĩa twarĩ nayo rĩ nĩ amba yarĩyo nĩ detox tondũ twebangĩte no athiĩ detox ithuĩ twĩciragia gũthiĩ rehab after rehab aime. So tukĩrwo rĩu rĩ now he's ready gũthiĩ rehab. Rĩu ningĩ tũkĩanjia kũ research rĩngĩ the best rehab nĩguo twĩ Chiromo nĩguo Dr. Owiti recommendire a good rehab. Rĩrĩa twaiguire mbeca iria irendekana rĩ nĩ ngiri igana rĩmwe per month. Rĩu tũkĩũrania rĩu rĩ gũgũthiĩ atĩa. So with time that is the 6th day hĩndĩ ĩyo story ĩyo rĩu nĩ yathire viral few. So ona Chiromo mamĩona rĩ nĩguo mahũrire thimũ magĩtwĩra atĩrĩ waregire gũtwĩra iyo situation nĩ ũndũ wake. Ngĩmera nao nĩ ndarigirwo nĩ atĩ ingiuga magĩtwĩra deposit ĩyo arĩhĩte tu ya 40,000 rĩ ndũkuongerera kĩndũ kĩngĩ. The rest nĩ tũgũ take charge
magicoka magitwira ni twina sister company now the retreat center that is the rehab Chiromo ikoragwo a mental institution but you can also do detox magitwira nguko he namba ya director wako uwe explain yourself onaga kuwethera bili othe ri ni gukurihia ringi half so ngiaria na the director there ari muritu mwega very reasoning tugitwarana kinjira ekundiha 50 ngimiro ni cio 50 ri ndingiona per month akinjira riu kwendete ngimira riu ri undeithie nguteithia mwana kioyu niguo akinjira ni sawa akinjira ni gukikwa admitera free no kirite gwika ni dawa ire doctor witie kuga ri no nginya irihwo no inyu murigura niguo ngimwira ni sawa hau ni hega so tukimutwara the retreat center na ni kwari at the moment todo it's a 90-day program rigu mweri wa keri so akuma probably mid January niguo kana ending of January ahana atia thaisi ari ni mwega ni we can say ni mwega but igukorwo process todo ni karite hida inene on the streets niguo kuma 2004 ginya 2017 ni miaka mingi na icio dawa ri kuringana na daktari wake atwirie ni simu affected a very great deal so no mhaka tuko to patient nake todo it will take time Faith no nyende kumenya atiriri andu ao ni maumirire thutha ucio when the story athire viral ni donire riu andu ao coming into the picture na mami wao akijaria ari na mami wao ari na mami wao akijaria na tukiaraniria akijira ni akoretwo akimwetha for some time ndidi ukinyira horo cio muno mami wao ri aikaraga ku mami aikaraga Rwai na as I told you ndidi ukinyira horo cio muno because ni ndakwira ithwe tuehinge wa shushu wao kuma primary so when the mother showed up yari a shock niguo but then again ni mwatwarie mama wao kuri hinga ni twamutwarire ni mamenyanire na hinga ni akoretwo hinga kinjira ni akoretwo akiaria na mami ni amuhuragira thimu but that was all niguo so nida yari a difficult situation kugeria kumanyitithania na ciuria stari na aja so the kejuge nyineho na she has come on board na nitwakigire na mucemanio because nenda kumenya now that ni wokari urenda atia maisha mahinga after this ring are you willing to take part in it kana tuguteithania atia todo it's good also kuhe mundu benefit of a doubt so kiuga she's willing kumuteithia niguo hau niho tukinyite niguo Faith Mwaura ni muthuri kana ni baba Mwaura ni baba we muhiku ndire muhiku ni ura date yes I am mwanake ucio oyagira uhoro ucio atia one he's been my number one supporter my greatest fan todo onariria ndakinyaga handu handu makaria uru ni ndamwiraga ni ndaigwa ni ngutiga uhoro uyu akaja no you not supposed to give up we are there ni turamenya you're doing a good cause and we are there to support you so no akoretwo akini encourage most of the time no juge tiganiwe most of the time ni ngarekirie I could have etondo wona uria ringi andu marakwariria makwira uraru wa baro utangihota ni muguruki agucokerera ndawa na imari hab so ni akoretwo akindeithia even today niguo no nyende gukuria Faith thina uria munene turi naguo ni andu acio a ndawa na njohi ni marejectagwo kana ni maregagwo muno ni family ciao makaregwo nginya ni society magaikorwo makirwo uguo rauga urerwo ndawa ni kwiyendera no nyende wari na mundu hihi uwi mundu mena mundu
rejectitwo thaa ici ũngĩmwĩra atĩa kamera na mbembe? Wa mbere wangĩcirĩ after ndeka story ĩyo rĩ nĩguo ndacokire ku realize ndawa it's a real issue in Kenya. Tondũ rĩu thimũ iria ndacokire kuona na messages ukona mũndũ agĩkwĩra ndĩna my son, you know, ndĩna my brother. So it is a crisis, like a crisis in Kenya that we need to handle. No ingĩenda kũmera atĩrĩrĩ magĩrĩirwo nĩ gũtake ndawa. Drug addiction, it is a disease in itself. O ta ũrĩa wonaga mũrimũ ũyũ ũngĩ tondũ nĩ ingĩra no kuma matihotaga kuma. Then ingĩmera magĩrĩire kũmateithia. One, matige kũma reject. Two, matige kũmona ni kwĩigĩrĩire. So ma accept. Mama accept gire hau niho mekũhota gũcaria ũteithio. Nĩguo. So another challenge rĩu tũkoretwo twĩnayo rĩ nĩ ta rĩngĩ mũndũ akũhũrĩra thimũ akwĩra ndĩna drug addict ũkarigwo rĩu kũmũteithia atĩa tondũ most of them ni average Kenyans. Rĩu kwĩra mũndũ amũtware rehab rĩ ndangĩhota kana o enyewe rĩ nĩ matũ approachaga makajia rĩu tondũ agĩteithirie hinga ndũkĩndeithie akaja no mbeca icio rĩ nĩ ndingĩona no nyende kũingĩra rehab. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ ũkũmũteithia atĩa? Kĩhonia nĩ rĩrĩ, one, korwo anene aitũ matũigua matuhe rehabs affordable, you know, ya a Kenyan mwananchi. Tondũ rehab ĩrĩa cheap ni 40,000 per month na rĩngĩ na mũndũ ndarĩ na mũcara ũcio. So mangĩtũhe a rehab affordable, let's say NHIF accredited, anake aya arĩ na airĩtu they are willing gũcenjia. Ndiye ka tutigetie ndagika cigana na ndiye director wakwa witũ tamu ndiye kana watugwĩtĩkĩrie tuwe thimũ 2 kana 3 nigetha tũrĩkĩrĩrie ũtwĩre kĩroto gĩaku kĩa mwanake ũcio no ũngĩenda ateithio kana ũteithio wanyu nĩ wathire kana ũmwendie ũteithio ũngĩ. Reke tuwe thimũ 2 1 kana 2 nigetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria hihi thimũ tũkĩoyerwo. Kĩroto gĩaku kĩa mwanake ũcio nĩ kĩrĩkũ? Ũrĩa ndakwĩra rĩ nĩ twawĩthĩirwo bills ciothe. Na rĩrĩa story yathire viral nĩ tũhotire kũgather some amount. So mbeca ici twĩnacio rĩ nĩ tũmũhete two alternatives. Eciria kana arenda gũcoka cukuru kana arenda kũiga biacara. So ena that time ya gwĩciria ũrĩa arenda. So mbeca ici twĩnacio rĩ nĩcio tũkũmũ-empower nacio akĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake. But with close monitoring ti hau twamũtigĩra nĩ tũkũmũhe support because chances no akorwo na relapse. By relapse I mean no acokerere ndawa. So wĩra witũ ndũnarĩkĩra hau because we need to do him a follow up and then nginya tũtige nĩ atuĩka stable. Angĩkorwo nĩ biacara we need to monitor ũrĩa aramĩtwarithia na mbere na ũrĩa arakĩhũthĩra funds. Tondũ tũngĩmũrekereria rĩ then gũtirĩ wĩra tũrutĩte. Nĩguo. Reke tuoe thimũ nigetha tũthiĩ na mbere. Hello. Eo. Gũtirĩ na ũru. Nĩguo nĩ twarahũkire wega tũgacokie ngatho. Nĩguo. Nĩkageithĩka, ndũgeithĩke wacha. Ndageithĩka. Nĩguo. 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 Ena nĩ ũndete mũno mũndũ wakwa na thiũ kũndũ ũngĩkĩra. Nĩtũgwethana. Thank you mũno. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Agĩkwana atĩa? Gũtirĩ na ũru Ebeneza. Ũcio nĩ Ebeneza, ũcio nĩ Jogi Ebeneza. Nĩguo. Na ndĩrakwĩra reke ngwĩre angĩkorwo ũragĩrĩirwo kũigĩrĩrwo thũmbĩ. Tondũ waratongoria ũtũrehere andũ a bata mũno. Nĩguo. Na korwo nĩ ndĩrogio president ya grafi kumurika ambia kũigĩrĩra thutha wake. Nĩguo nĩ ũkũnjigĩrĩra yaku na nĩ ngũiganĩra. Na mũtumia ũcio aretwo atĩa? Etagwo Wanja. Wanja kwana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Wanja ona abotie kũhika Wanja ĩ.
Wambere tungatire andũ andũ aya mũthemba ũyũ tondũ rĩu nyamũ cicie ndawa cia kũrebia andũ manyuĩte rĩ. Nĩguo. Wena no wĩigĩrĩrwo no nyende no nyende atĩrĩrĩ. Ehe. Ona ũrĩa ũhingũre gĩcukuru kĩnene ũtuĩke principal. Nĩguo. Nĩ thirikari. Na nĩgetha ũrũmbũyagia andũ aya ona macereri arimũ akũmatungataga na akũmathondeka. Nĩguo. Tondũ gũtirĩ kuonekana mũirĩtu ta gũkũ thĩ ng'ima. Nĩguo. Wĩna wĩra ta ũrĩa ũraruta. Nĩguo. Ona arĩa president arĩ gwĩkĩra nĩrorera kamembe. Agĩrĩire gwĩciria ũndũ ekĩoka ũndũ wake witũ. Nĩguo. Ũcio nĩ John Ebeneza kuma Naikuru Kabatini. Mũraruta wĩra mwega mũno. Thengio mũno John Ebeneza. Na mwarĩkia rĩ. Mũtiganĩra gũkũ Naikuru na tũkarĩanĩra kanyamũ kanini. Nĩtũgũka. Thengio mũno wake. Thengio mũno, reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Wangati witũ. Mũnyĩrĩ wa waya. Ũcio. Nĩguo mwana witũ. Ũcio no akuo mwena wa Thĩka. Nĩguo. Rĩu ngeithĩria Faith hau. Ndageithĩka. Rĩu ndiona kĩndũ kĩrĩa ingĩũria wake witũ rĩ. Mathagatari marĩkũ mangĩ? Nĩguo nani ndĩroria. Korwo ũcio ndangĩgĩtuguo. Nĩguo. Ũcio nĩekĩra na ũmũndũ. Nĩekĩra mathaga rĩu ũyũ. Ũcio mũndũ wĩra ũrĩa wĩkĩrĩa tũiga horĩ. Nĩguo. Agakorwo arĩ ithaga rĩa mbere. Nĩguo. Nĩ mũndũ wĩkĩte wega mũno. Nĩguo. Na gĩcokereria na kĩitũ magĩtige ndawa. Nĩguo. Nĩ tondũ rĩu rĩ, makinyire ndawa na kĩrĩ indo ikĩmateithagia nakio. Nĩguo. Nĩ marĩrie by the way. Thengio mũno Mũnyĩrĩ. Aya. Reke tuo ĩmwe ya mũico. Hello. Nĩ Kameme. Nĩ Kameme tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Nĩ kuma Rariĩ. Wendaga gũkontribute ũhoro wa mũtumia kana mũirĩtu wateithirie mwanake ũyũ chokora. Nĩguo. Arĩ haha nĩ arakũigua? Wendaga kũheana piece of advice. Nĩguo. Tondũ ũguo ekĩte nĩ ũndũ ũhoro wa bata mũno. Nĩguo. Na nĩ angĩraheirwo thũmbĩ nĩ president witũ wa bũrũri. Nĩ angĩraheirwo ngoga. Nĩguo. No nĩ hau ũmũthĩ ũyũ athiĩ akore ngavana wa Kiambu County Waititũ. Nĩguo. Na amũhe tondũ nĩ rũgano rũu amũhe ũrĩa ekire na ũrĩa ekire. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa chokora citũ iria i mataũni maitũ rĩ. Nĩguo. No one ũteithie na ambĩrĩrie kwambĩrĩria rehab yake. Nĩguo. Na kuoya ciana icio ũrĩa ihana. Nĩguo. Na nĩ Ferdinand Waititũ nĩ ekũmwĩtĩkĩra na nĩ ekũmwamũkĩra. Nĩguo. Na nĩ ekũmũhe fansi na nĩ ekũmũhe njĩra ingĩ tondũ nĩ mũndũ ngarĩtie nake na nĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa endaga. Nĩguo. Idea nĩ gũtwarwo tũkoragwo na kabacũ kũrĩ ũrĩa ũngĩ no nĩ angĩratugirwo nĩ president witũ na no Ngai nĩ ekũmũteithia njĩra ingĩ nĩ egũteithĩka. Tũngũmũtuga gũkũ gwa Kameme tondũ nĩguo akĩrĩ na nĩ ekũiganĩra. Thengio mũno, reke tuoe ĩmwe ya mũico nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Hello. Maina. Kũhana atĩa? Gũtirĩ kaũru. Ũrenda kuga atĩa mũthenya wa ũmũthĩ kuma Nyaikuru? Rĩu niĩ ngwenda gũcokeria Faith ngatho. Tondũ Faith nĩ arutĩte wĩra wa bata mũno. Hau naho. Na nĩ kũhoya Kenya ĩno itũ rĩ. Kũgĩe na Faith angĩ aingĩ mũno. Nĩguo. Tũteithie andũ aitũ arĩa me street-inĩ. Nĩguo. Tondũ tũtangĩka ũguo tũnyitane ũguo rĩ. Nĩguo. Ona thirikari ndĩngĩhota kũrũgama ĩika. Nĩguo. Nĩ tũrabatara twĩyumĩrie mũno na njĩra ya igũrũ. Na njuge Ngai amũrathime na mũno. Uga amen. Nĩ uga amen. Na ĩrĩa Faith ndagakue ngoro. Nĩguo ndarakua. Athiĩ na mbere. Thengio mũno Maina, ndũgĩtindie wega Naikuru. Ũndũ ũmwe na inyuĩ mũtindie wega. Nĩ thengio no mere nĩ tũmendete mũno gũkũ gwa Kameme. Na ithuĩ nĩ tũmwendete mũno. Thengio mũno. Tugacokie ngatho mũno mwĩrori nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ nĩ andũ arĩa marakenio nĩ wĩra waku Faith nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩteithia hinga na tũngĩgĩa na andũ ta tano nĩ ngwamba kwĩra Ebeneza no nginya ũhike.
kũhika nĩ ndaregana naho we gĩa mũndũ ithe mũndũ ũcio tiwe mũrateithanĩrĩria nĩgetha agagĩkũmĩrĩria tondũ wakiuga tiga niwe nĩ ũngĩakuire ngoro ndĩrenda tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ũnjĩre atĩrĩrĩ wauga thirikari ĩkorwo ĩkĩrehe rehab cia raithi rehab cia raithi nĩ kuga atĩa na hihi nĩ maũndũ mangĩ marĩkũ mangĩkorwo magĩkwo nĩgetha andũ aya aingĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ watigirie andũ aingĩ mũno kũrĩa Wangigĩ thoko towe wiki arĩ na arata kĩhonia nĩ kĩrĩkũ kĩa mũthia na hihi thirikari ĩngĩka atĩa kĩhonia kĩa mũthia nĩ atĩrĩrĩ korwo thirikari ciahota rehab cia raithi ndaiga atĩrĩrĩ rehab mũndũ angĩingĩra let's say ena NHIF card nĩ hote kũmũrĩhĩra tondũ anake aya rĩ tarĩu tũcemanagia na Wangigĩ aingĩ na nĩ mandũgamagia magakwĩra rĩu rĩ nĩ nyuaga bangi no ndamĩtiga thikũ ĩmwe ya kerĩ ya gatatũ rĩ ngacokerera nĩ ũrĩa araigua no rĩrĩ mwanake ũyũ rĩ rĩngĩ nĩ arĩa marũgamagia ngari bara akaihũria ngari akarĩhwo ciringi 10 no na mũndũ ũcio ũngĩanjia kũmwĩtia 40,000 cia kũrĩha rehab ndangĩona no nĩ arenda gũtiga rĩu rĩ korwo thirikari yahota empower the county governments at least in every county tũgakoragwo na one rehab ĩngĩhota accommodate andũ aya so that is my plea to the government matuhe rehabs na ithuĩ tũrahota kũmakinyĩra rĩ tũgakĩmakinyĩra tũkamatwara those rehabs tarĩu tondũ nĩ wekire ũhoro ũcio wothe wa njarĩ no kĩona mwanake ũcio nĩ ateithĩka tondũ onani rĩrĩa ũkũrora mbica icio waciona akuĩte makũnia na mbica ĩno ĩngĩ ethambĩte ũkona hihi nĩ maũndũ mangĩhotekeka nĩ ithuĩ tũkuaga na ũritũ kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ kĩroto gĩakwa rĩ after gwĩka story nĩguo ndonire atĩrĩrĩ no tũhote kũmateithia na mbeca tũrabatara o kũ reach out nayo thirikari rĩ ĩtũ empower hau hangĩ kĩroto gĩakwa nĩ having a rehab mũndũ okaga kwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩrenda gũcenjia no ingĩonaga 5,000 per month no tondũ rĩngĩ government nĩ ĩhete empowerment rĩ the other cost tondũ gũkĩrĩ na cost kũrĩ arĩa marakĩmarugĩra the psychiatrist and the psychologist mangĩtũhota gũtũkavĩra such areas rĩ no to accommodate and believe you me they are important people in the society so korwo my plea na korwo thirikari yanjigua matuhe rehabs affordable tondũ rehab ĩrĩa ĩkuo rĩ nĩ Mathare rĩ ndingĩhota accommodate the whole country ningĩ ka rehab kao rĩ nĩ kanini mental institution nĩ nene ningĩ rĩ we need somewhere conducive serene Mathare in the city center na ndĩrĩ na that serene environment but kũndũ kũhoreru bottom line nĩ rĩrĩ na rĩkorwo thirikari atũ empower tũhote kũ reach out matuhe rehabs affordable tuka reach out to these young men and women makaingĩra rehabs then from there tukorwo na a proper strategy mũndũ aima rehab aracoka thiĩkũ tondũ aima rehab ũngĩmũtigĩra hau egũcoka harĩa ararĩ tondũ most of them mekaga ũguo nĩ one nĩ idlers two makome frustrated mũndũ nĩ arekirie cukuru ndahotire rĩngĩ gũthiĩ college o kana nĩ agĩthire college agĩkinya harĩa akinyire ndonire wĩra so from there after rehab mũndũ ũyũ tũramũtwara kũ next so it is a process na korwo no tũheo toguo one of the callers aiga korwo county government metikira gũtũ empower matuhe handũ let's say a building and may equip as a rehab we can be able to reach out to more nĩ tondũ hingani wa county ya Kiambu nĩ wageririe kũ reach out kana gũkinyĩra atongoria a county ya Kiambu nĩ tũraikarire thĩ na first lady wa Kiambu county na ndĩramũhe vision we are yet to establish it because we need to know per person kũrũgamĩrĩra mũndũ ũmwe rehab how much will it cost nĩguo ime it is a 90-day program na mũndũ ũyũ twamũrũgamĩrĩra after that egũthiĩ ha so nĩ tũrarĩ na mũcemanio na tũraikara thĩ and we are working on it tuone kana Kiambu county no tũhote gũkorwo na an affordable rehab mũndũ angĩũka igende na 5,000 tu na 5,000 icio cimũrũgamĩrĩre the 90 days so we are working on it and not only Kiambu county drugs si affected andũ aingĩ rĩngĩ nĩ hũragĩrwo nĩ andũ a Naikuru atumia Naikuru so it's a process
na tũngĩteithio, or if we come together as a community, no tũhote kũmateithia. So but the key thing is having affordable rehabs. Affordable rehabs ni mũndũ no oke tarĩu hingari ona ngĩthiĩ gũthiĩ rehab no igua nĩ ndangĩahotire tondũ ndarĩ ona ciringi ĩmwe ndangĩona. So korwo twaheo rehab ta icio ukona we have genuine cases matangĩhota kũingĩra rehab no mateithĩke. Then from there tukona proper strategy mũndũ ĩ rehab tũramũtwara ku next. Is it a polytechnic kana nĩ wĩra wa hands on angĩruta nĩguo we see our society kana gũgĩteithĩka. Nĩnjũĩ Faith ndĩrakũria ciũria icio na gũtuĩka we warutĩire na ngoro njega na hihi ndũrĩ expert wa maũndũ mau ma gũkorwo ũkĩmenya ndawa cia kũrebia ciumaga kũ na njohi. Tũkĩrora thirikari ya Kiambu nĩ marahĩtũkirie nĩ mawatho megũkorwo makĩrũmĩrĩrwo mũno megiĩ ũigi wa njohi, ũigi wa nduka icio cia njohi na maũndũ maingĩ tondũ hihi Kiambu nĩ kaunti ĩmwe ĩgũmĩirwo nĩ ndawa cia kũrebia nyingĩ mũno. Kĩhonia kĩa kaunti ĩyo tũkĩrora tondũ thabarĩ yanjĩmbagia na ikinya rĩmwe nĩ kĩrĩkũ? One, let's say our youth makoto me very idle. Aige, tadu ogethi, onataka kudhihanene odi that wangige market. They are very idle. Natikuga tia thomu. No matire narere that youth empowerment programs. Sia kuma empower. Emudo agashiri outside the box. No ekiona. So one, tuagiro ni kill the idleness. Area equal. Two, reke tũtikire gũthiĩ root cause. Andũ aya kwendia ndawa ici rĩ na what is the government doing about it? Gũtũninĩra ndawa ici. Then after that anake aitũ rĩ fine nĩ maingĩrire ndawa-inĩ. And let's not blame them for that. Tũkũmateithia atĩa? So idleness na lack of jobs nĩcio ciratũma kaingĩ maingĩre ndawa-inĩ na frustrations. Nendo frustrated tondu kaingĩ andũ a Kiambu nĩ athomu ĩndũ me hakuhĩ na Nairobi nĩ athomu na rĩu rĩ ona mathomete ũguo nĩ magĩte mawĩra then magakorwo rĩrĩ matirakinyĩrwo nĩ the youth funding program ikinya to the few. So one magĩrĩirwo nĩ ku-educate on how to get the funds cia youth. Two, macaririo maũndũ mangĩka like maginyitwo as a group. You know, you set up a project for them. Niko ma distract na mundu na ndagũkorwo agĩciria ũhoro wa ndawa. So idleness na kwaga wĩra it is the major issue. Tondu nĩ ingĩ na tikuga ti athomu nĩ athomu. No rĩu rĩ gũtirĩ ũndũ mareka. So mundu na depression ciake rĩ akona the only consolation angĩona nĩ ndawa-inĩ. Na hau niho makinyite. So I wish we can come up with a strategy ya kumateithia either in groups, individuals. You know, it can help a lot. Niguo. Ni andu aria marathiĩ na mbere na gukorwo magicokia ngatho ndirona andu aingĩ muno guku makiuga ni maracokia ngatho ũrathimwo ni ũndũ wa maũndũ maureka na hihi na andu aingĩ muno marakorwo makiuga kwina ni kuri rehab ndathiĩte nĩ ndekĩte rũgano guku mwena wa Naivasha na Ikuru ya Mũtutho na acio makiuga tondũ ni ndakĩonire mathondekagwo mathecagwo nginya cindano cia withdraw na ĩyo ĩkĩrĩhagio 60 no matter how long ũgũtake. Hihi ni makinya mamwe no nurakiona no mbeca cia iguru muno kuri hihi mundu wa kawaida murimi munini ndangĩhota gukorwo akiriha. Tũgĩthiĩ na mbere tũrathiĩ na mbere na tũrĩkĩrĩirie Faith no nyende kũmenya atĩrĩrĩ hinga uma kuwe gũthiku hinga ima kũu rĩ nĩ ndakwĩra the family came on board na ona ore nĩ mathiaga counseling tondu nĩ tuthiaga kuona hinga after every 2 weeks. Nĩ tũgeragia ku involve the family especially the mother na nĩ twarĩtie nake tukamwĩra nĩ tũkũ empower hinga ũrĩa tũkũhota but are you willing to take care of him? Niguo nĩ etĩkĩrĩte na agatũhe handũ. So kĩrĩa tuonire rĩ nĩ tũkũmũhe ha gũikara na tũmũ establish a business. Niguo So aima hau rĩ egũthiĩ kuria nyina akoragwo. Niguo Then from there tutikũmũrekereria. Niguo Tondu ona kemamo she's not that well off. She needs our support. Na kiria tuonire kinini ri nikio tukuhota kumurihira nyumba. Nĩ mũiganĩtie. Kuri kindu kingi kuri uteithio ungi murenda? We still need more.
we still need more. Todo we are looking at a long term kind of a thing. Todo ona twamurihira nyumba na tumwigire biashara tikuga ni go pick up in a month. Motigetie ki na murenda cigana? We had a budget of about 600,000. Tukirora a good business na riu process ya dawa iria rahuthira for the next 1 year. So tukona we needed 600. We have 500. Daishi tuna 500. So we are less 100. Pay bill number yanyu niki? Pay bill number ito it's Tũraririkana o tũgĩthiĩ na mbere hihi Faith agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra nĩ mũirĩtu ũrĩa wagĩkorirwo agĩteithĩrĩria Patrick Hinga na hihi mbica icio no ndiĩka mwerekeria witũ nĩ egwĩtĩkĩra o ndagĩka ĩmwe ũcione rĩngĩ ndagĩka ĩmwe tu ũcione rĩngĩ mbica ya mbere nĩgetha Faith nake akorwo arora pay bill number nĩgetha tũmũteithĩrĩrie na hihi gĩthomo kĩnene kĩrĩa twathoma thĩinĩ wa ndereti ya ũmũthĩ thĩinĩ wa kũrung'a igĩrĩ kwa ũmũthĩ na Faith nĩ atĩrĩrĩ handu hothe hena wendi no hahotekeke handu hothe hena wendi no hahotekeke angĩkorwo wena wendo wa gũteithia mũndũ tiga gwetha ihĩngĩca tiga gwetha atĩ mwanake ũcio niwe ũrakĩmuona hau niwe mena Faith hĩndĩ ĩyo arĩ na thĩna ũcio wa ndawa na tiga kũrora atĩ mũndũ anyuire njohi mũndũ eragwo nĩ njohi andũ acio twerwo nĩ Faith nĩ kũrwara makoragwo marwarĩte na ti kwenda makoragwo makienda nĩ mageragia kuma makaremwo no akĩigua mũndũ ũgĩtwo Hinga maikaraga na cũwe agĩkua maikaraga kũndũ gũtarĩ kwao magĩtunywo ahavire gũkorwo agĩthiĩ thĩinĩ wa thoko ya Kĩng'ero nĩgetha aikare kũu na ũngĩkorwo ũtarĩ na handũ ha gũkoma na ndũrĩ na mũndũ wa gũkwenda ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa no nginya wethe ũndũ ũrĩa ũngĩkũgirĩrĩria ku distract meciria maku na kĩrĩa kĩarĩ kĩa raithi harĩ Hinga nĩ kũnyua ndawa na kũnyua ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango nĩgetha agĩkorwo atekũririkana mathĩna macio mothe nĩ wega mũno kuoyaga mũndũ na njĩra ya o mũndũ na angĩkorwo no tũgĩe na mũndũ ta Wanja aingĩ bũrũri ũyũ witũ no ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na to mũndũ wa mũndũ mũgũrũki kana andũ a ndawa nĩ mũndũ wothe wĩna thĩna hena mũndũ wanyu hena mũndũ mũkomanagia nake kana hindi andũ mũkoragwo na mũriganĩtie matarĩaga ciana itarĩ nguo ciaku itũraga ciĩkĩrĩte nguo cenjanagiai maheage nĩgetha bũrũri ũyũ ũtuĩke mwega tũngĩgĩa Wanja kana tũgĩe na mũndũ wĩna ngoro njega tacio tũtingĩkorwo na thĩna tiga gwĩciragia mũndũ ũrĩa mũikaranagia nake ũru atĩ ũgagĩkora mũndũ arakũrora ageciria ũrĩa gũgwĩka maũndũ mau mothe no magagũcokerera wega wahanda wega ũkagetha wega Wanja no akagetha wega ũciĩkire nawe wĩkaga ũru na ũgeka andũ ũru ũmenye no ũkagetha ũru ũcio tondũ Ngai ndakomaga Wanja ngakĩhoka atĩ nĩ wakiona ndũrĩ ũrona tũhũrĩre boyfriend yaku itwĩre kana tũkũhũrĩra Ndung'u Nyoro. By the way, Ndung'u Nyoro also supported me. He was a great fan. At least this is something I've never done before. So nida muhoyaga advices gamoria yakinya haha ri when you get discouraged what do you do? So na hihi to nginya angĩkorwo ndũnamĩona ri no twende kũmenya atĩrĩrĩ Facebook mũndũ angĩgũkũnyita atĩa kũrĩa mũndũ angĩkũnyita nĩgetha maranirie nawe? Facebook njĩtagwo Wanja Mwaura. Wanja Mwaura. Those are my Facebook names. Wanja Mwaura manitwa Mary. Wikirite mbica ya njikirite just my face au wahana. So mundu oka hau ni egũkuona. Mundu oka hau ni ekunyona. Na hau Facebook iri hena nyamũ ĩyo ya bill. Ni wauma haha rĩ uthi wethe namba ĩyo. Umĩkire Facebook ya update status ciaku nĩgetha macione. Ndĩndamĩona. Nĩwamĩona. So bill number itu nĩ rĩrĩ nĩ 891300. Account number ni 14561. Niguo. Bill number ni 891300. Then account ni 14561. Niguo. Yes. Nĩ ngatho mũno Faith nĩ ũndũ wa kũgũka. Ngai wa muoyo ũkũrathima nĩ ũndũ wa ngoro ĩyo yaku. Karibu. Na kĩrĩa gĩothe ũhandĩte kĩega no ũkagetha. Amen.